Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki ithano mweri wa gatano, wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio mahaririirie igongona riri. Gwe niwe ndirenda thamaketu we Ngai wigocithagia na hiũ iria nduhu wĩoyagira mũndũ wĩna wathe ũkeoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki ithano mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus ne Murata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai. Kũrĩa guothe ũrathiĩ, ũthiĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Ũrĩa wothe ũreka, wĩke ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Wĩra wothe ũraruta, arĩ biacara yaku, arĩ wĩra wa kwandĩkwo, wĩke ũndũ ũcio ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku. Jesũ witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na mĩtego yothe warĩirwo nĩ Saitani, nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe mũũru ũthugundĩirwo, ndagũtigithũkania naguo, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara yothe ũthugundĩirwo, nĩyo ndagũtigithũkania nayo, ndagũthara ũgwati-inĩ wa mbara nene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe ũbangĩte, Ngai witũ arotũma magacĩre na makinyanĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩnjũĩ nĩ warahũkĩte, warahũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe, ndagũtigithũkania na ũru wothe, ndakuohithania na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũrĩ hamwe na araika Ngai makũrangĩire, ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, no ũritũ wothe wa meciria, wa ngoro, wa mĩkĩre ya maũndũ, Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre. Ngai witũ akũrũĩrĩre na agũtoranĩrie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ wega kwambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tũtegwĩtigĩra tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtongorio nĩ Ngai na ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndagũtigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, ndagũtigithũkania na mbara cia Akalidei, ndagũtigithũkania na mbara cia Afarisai othe na andĩki marũa. Ndakwamũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga wĩ mũtherie na wĩ mwamũre nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matagĩrĩire, wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩega, wanekora wĩ itindo-inĩ cia andũ matagocithagia Ngai, no rũcinĩ rũrũ wĩ gĩkundi-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe nawe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwathĩrĩria igũrũ rĩerũ rĩgũtongorie, ndagwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Ndathaitha Ngai ũyũ tũhoyaga na agatũigua, akwerekerie mũraika wake agũtongoragie mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku nĩ ndathime, mũthuri waku nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime, we ũtarĩ mũthuri na we ũtarĩ mũtumia wĩ mũrathime, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mwana mũnyinyi wĩ mũrathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, andũ anyu nĩ atoranĩrie, me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga.
Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ arogũtongoria na itu rĩake. Mĩbango ĩrĩa Saitani abangĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, nĩyo ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Saitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ĩratũbangĩra tutukane na ikundi cia hoi mĩhianano, tutukane na ikundi cia andũ matetigĩrĩte Ngai, tutigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao. Ithuĩ matiĩtũnina na matiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũkamenyererwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Saitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ. Mawĩra maitũ matiĩthira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiĩthira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Saitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ na ndĩkamakinyĩrĩra orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ wakorwo wĩ wĩra-inĩ waku kana wĩ biacara-inĩ yaku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ a Ngai mategeirwo, no mũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahitha indo citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha nyũmba citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha biacara citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha mawĩra maitũ marĩa tũrutaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũmenyerera na ũrotũrũĩrĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũraruta wĩra nao, arĩa wandĩkĩte na arĩa makwandĩkĩte. Ndaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkahoithio mĩhianano nĩ mũndũ, ndũkarutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ mũndũ, ndũkarutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũtumia ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana ciaku irĩ o kũrĩa irĩ, arĩa marĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndagitĩrithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe wĩ kũrĩa ũrĩ, ndakwamũra rũcinĩ rũrũ, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndĩraria igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, ũrĩa ũtoranĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũrĩa werekeire kũinũkia irĩithia rĩrĩa ratũmĩtwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai, ndakũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Jesu witũ. Mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku, arothamakĩra meciria maku, ona ũrothamakĩra mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatugwo hekarũ ya Ngai.
unene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ĩrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, na ndagũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, ndakwamũrania na indo ciumĩte waganu-inĩ na ũici-inĩ, ndathĩrĩria thigino yaku gũtherema na gũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga arothamakĩra moko macio maku, arothamakĩra meciria macio maku, arothamakĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndagũtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe wa mathĩna ũhũrĩtwo naguo, we tiwe ũgũtũra kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Maũndũ maku mothe nĩ megũ-succeed, nĩ ũkũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, nawe ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai na ũtũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Amba ũmathie ũthamaki wa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga maũndũ maya mangĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩmenyerere kũranwo na Jehova Jire, wĩmenyerere kũranwo na ũtugi wa matu-inĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtorio nĩ mũcukani tondũ arĩ na mbara nawe. No rũcinĩ ruo ũmũthĩ ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twerekera mathibitarĩ-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ũĩ andũ makomaga kaunti-inĩ ĩrĩa ũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ thibitarĩ ĩrĩa andũ makomaga, nĩ thibitarĩ iria nene na iria nyinyi. Twerekera mathibitarĩ-inĩ macio tũtũmĩtwo kuo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtũmĩtwo kuo nĩ hinya wa Ngai, na twerekera kuo kwarĩria athuri aya makomete itanda-inĩ ici na atumia aya makomete itanda-inĩ ici cia thibitarĩ, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ-inĩ. Arĩria thibitarĩ ĩyo no mĩre nĩ wamĩtigithũkania na athuri aya, athuri nao matigithũkania na thibitarĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, kana ũkomete mũciĩ kana ũkomete thibitarĩ, kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakuohora macegera maya wohetwo nĩ ndaimono, ndakuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wohetwo nĩ Saitani, ndakuohora mĩhĩndĩ ĩno wohetwo nĩ ndaimono, ndakũrutũrũra thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici. Ndahera mawĩhia na mawaganu maku, arĩa me mĩrimũ-inĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao, arĩa me ndwari-inĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya, nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, atumia nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ikomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwĩra warahũke ume uinũke gwaku mũciĩ, wohoretwo umĩte mĩrimũ-inĩ ĩno, umĩte ndwari-inĩ ici, wohoretwo no kahonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ, mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda, we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ, we ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure. Gũtiramakania mũrimũ ũyũ kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania asthma kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ. Nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai, mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma Saitani. Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono. Ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarũgamia mũraika wa kũninana, ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria. Ndatigithũkania ciari itũ na mĩrimũ, ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩria
thikiriria na muigue na mumenye na mutaukwo hinya wa Ngai wi hau ri roho wa Ngai niwe wa kwarahura niguo warahura muthuri uyu niguo warahura mutumia uyu niguo warahura mwanake uyu na muiritu uyu ona mwana munyinyi gikuo kiria gigwathiriirio kuriwe ndiwikua ni ugutura muoyo ndakanja gikuo kia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu aya moine kangite mahindi ni tondu wa road accident ndanyitithania mahindi maya ndeithitio ni hinya wa muthamaki wa thamaki hinya wa Ngai uri uri hoti hinya wa Ngai uri thamakaga thino muthamaki munene wa nene ndanyitithania mahindi maya we mumbi wa nyungu we umburaga nyungu no kamiumba ringi maya mahindi ni mathethere ni saitani maya mahindi ni mathethere ni mitino ya barabara itikira kurehe mahindi mangi maria megwa kuthito unyitithania thuria ya natumia na nake na iretu nigetha mature makwambararitie na muigite tithero ri Ngai ndaregana na roho wa wonje uria wathiriirio thiini wa thuria ya natumia na nake na iretu na ciana nyinyi ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa guthii na wheelchair roho wa guthii na mikuanju roho wa guthii na woka iria ikoragwo mathibitari-ini ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno aria mari mabururi-ini ma Kenya thikiririai mathibitari maria maturigiceirie mathibitari maria tui na tutoi ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya ndaria kuhona iguru ria nake na iretu na ciana nyinyi na ndetekia utorania wa Ngai witu ri hamwe na inyui ndetekia hinya wa Ngai witu ri hamwe na inyui mutigukua ni ndakanja roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Jesu rucini ruru ndokirira roho wothe wa cancer gutira makania uria reita gutira makania ni cancer iriku gutira makania ni diabetes level K gutira makania ni asimetari atia gutira makania ni murimu uriku ona kana ni kuhurwo no guruki Jehova muthamaki wa thamaki we thamakagira thuri thamakira thuri aya thamakira atumia aya thamakira nake na iretu na ciana nyinyi ndaregana na cancer ya leukemia ndaregana na cancer ya uterus ndaregana na cancer yothe ithiini wa mwiri wa mundurume kana mutumia gutira makania iha no ni ndamiugiriria rucini ruru na ndoigecoke kusimu ingikaza zikeirio kuma igongona-ini ni tondu wa utungata Jehova ndahera mawihia na mawaganu mandu aku Ngai kigongona kia matu-ini maririkane no mehererie bara ici cia saitani maririkane no mehererie bara ici cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria thuri marwarite merekeirio bara thiini wa miri-ini yao ni tondu wa utungata wao ndamatigithukania na bara ici ndamatigithukania na cioho ici thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria atumia marwarite ni kwerekerio bara ni igongona magongona mothe marutagwo ma wonje ni saitani akamerekeria igongona-ini ndamaharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru magongona marutitwo nigetha miri ino itu yonje tutikuonja ithui magongona marutitwo nigetha tukue tuthire tutiekua ithui na tutiguthira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru magongona marutitwo makerekerio kuri aciari kuri atungatiri aria mehokete Ngai kuri athuri na atumia na anake na iretu magongona mothe marutitwo ma mirimu marutirwo kusimu nimo ndaharagania na ndokirira rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru thambitie miri ino ya athuri na atumia na anake na iretu na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno gutira makania saitani wibangite atia tatu mibango yaku yothe ni ndabangura twabangura twina athuri aya na atumia na anake na iretu aria matari uhinga nawe aria moimiranitie ngoro nawe twabanga kubangura mibango yaku twamiharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru andu a Ngai muri ohore na muri arathime andu a Ngai muri aririkane ririkana ngwataniro ya mahatari itheru nitumaga maundu manene mekike ngwataniro ino niyo ndarie ture thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ririkana andu aya mwathani wega waku rekio maigane kiugo giaku reke kimaigane na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen.
ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gũgĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. we nĩwe ndĩrĩndũ thamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu,
Ngai arorekereria hinya mweru mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogwo gũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngendwo ni Ngai na ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Ngakena ni kumenya guku thino ndiho gwa kahinda kanini no ihinda no ririkinya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke wa kũguũranĩrio. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩho nĩgetha tũtungate Ngai niĩ hamwe nawe twĩhokete Ngai na tũtarĩ na nganja tũtarĩ na njika kana njiriri uhoro-inĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa watwĩtire. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ marĩa tũnyitanagĩra hamwe niĩ nawe nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwene muoyo atwĩhokera, mwene hinya atwĩhokera, mwene ũhoti atwĩhokera. Twanĩrĩre mũno tuge Jesu nĩ mũtheru, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na tuge nĩwe Ngai. Gwĩtĩkia tu Jesu Kristo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ nĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte na ũkaharĩrĩria mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa tha, ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi, angĩ nĩ mahotete gũtua matua mega na marumu,
angĩ nĩ mahotete gũkirĩrĩria Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wega waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩhokere wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha tũũrute tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona. Mũthamaki reke twage kũgĩa na meciria mangĩ tiga ma gũgũtungata na gũgũkenia na gũkũgocithia. Ke twage biacara ingĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gwĩka maũndũ manene. Ĩtĩkĩra Jehova gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩngĩ na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Tũkiuga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũkiuga we nĩwe thayũ witũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya. Tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Tũkiuga wĩ Ngai witũ. Ũhotani wa maũndũ mothe nĩwe ũhotanaga. Ngoro cia gũkirĩrĩria na gweterera nĩwe ũheanaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũreka twage gũthangania rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ũhotani nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova korwo ũrĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV. Mugienda kumuraga uho
Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na ma ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Amũrathime ariũ na arĩ a Ithe witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mathaa maya mũthenya ũyũ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake na tuge Ngai witũ nĩ mũtheru. Ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngaiganwo nĩ wega wa ũrĩa ũrĩ hinya, na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ nĩwe Ngai. Na ũngĩona harĩa rũgongo kana harĩa mbere ũkiumagara, nĩ harĩ ũndũ ũngĩhota gũthiũrũrũka ũguo ũrũge irima rĩho, nĩ ũthiũrũrũkaga. Ũngĩona harĩ itu ũrabatara kũinamĩrĩria mũtwe ũguo rĩhĩtũke, mũndũ nĩ ainamagĩrĩria mũtwe itu rĩkahĩtũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ mataũkĩtwo mũno nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, na andũ mamenyaga rĩera rĩacenjia, andũ mamenyaga mĩkĩre ya maũndũ yacenjia, ũkona mũndũ ũcio nĩ aingĩra mahoya-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ambata kĩrĩma, mũndũ ũcio nĩ ataũkwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno, na ũgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mwĩhoko witũ kana mwĩhoko wakwa nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũkona Ngai. Thĩ ĩno tũtiĩtũra na twakinyia mĩaka igana, nĩ thiraga ona mĩaka igana, ona twakinyia mĩaka 200 nĩ thiraga, ĩtaragwo ĩgathira. No Ngai nĩ Ngai,
Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra maitho ma kĩroho, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra matũ ma kĩroho, ona no wega Ngai nĩ gũtũhe mwarĩrie umanĩte na kũrĩ we, ona gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na gũtũhe ũhoti ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo tũgakena na tũgacanjamũka nĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete wega na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũtirũgarũgĩte tũthiĩte kahora. Na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3, na twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Saride, na tũrorete kũrora kanitha namba 4 wa Philadelphia. No ũcio nĩ ũgũtũhũthahũthĩra hanini harĩ coka kũritũha harĩa tũrĩkinya handũ heho nĩ ngũkwĩra. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya rĩu hau tũkinyĩte nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithĩtie, na ngwĩraga tũgũthiĩ kahora. Tũtirĩ na kĩhĩtahĩtano kĩho, tũtirĩ na macindano meho, nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru. Tũthiĩ kahora tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ kahora tũkĩiguaga mũgambo wa Ngai, tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa makanitha maya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndona na Methusela nĩ maikarire mĩaka 969 na nĩ mandatũire. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, no tũriuma thĩ ĩno, na andũ manaikara mĩaka mĩingĩ thĩ. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa chapter 3, na ndenda tũingĩre thĩinĩ wa verse 5. No tũtikuga nĩho kana tiho, tondũ tũrathiĩ tũgacoka thutha tũgathiĩ mbere. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Tũrenda gwĩciria kana ndenda twĩcirie ũhoro wa gũtoorania. Ũhoro wa gũtoorania. Nĩ atĩ ũũ ũrerwo ũrĩa wa gũtoorania agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Ta wĩrore guoko gwaku ũguo. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩthigitha ũguo nĩ ũconokaga, na ũtanaconoka wambaga kuma gĩko. Kwĩ hĩndĩ twathigithaga ũguo tuigaga nĩ ingi tũraruta, ũkona nginya nĩ honoka, na nĩ ũraigua ruo. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũthiraga. Ũyũ mwĩrĩ nĩguo tĩri. Ũyũ mwĩrĩ, ĩno nĩyo ndoro, no nĩ ndoro ĩrĩa ya kĩrathi kĩa igũrũ mwena-inĩ wa ũmbi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndoro ĩno nĩ nungaga. Ĩno ndoro nĩ nungaga. Ũngĩtema kĩronda na wage gũthambia, nĩ igua nĩ kĩranunga. Nĩ njata tweranaga Tharia Ellen Mũcene, Tharia njata nga yarĩ ya mbara. No nĩ harĩ ũndũ twekaga tũgathigitha, ũkona tũnyamũ twa black tũgwĩte, ona ũngĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩte kĩroko, no nginya hariuma kĩndũ kĩu. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũbuthaga. Ũyũ mwĩrĩ nĩ ũbuthaga. Na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ mũregani. Nĩ ũreganaga
na mwiri uria ungi tweragirwo. Uguo mwiri uyu no wa ngarari. Nima nĩ mwarutaga ngi George Kiaria. Mwiri uyu nĩ uri ngarari. No mwiri uyu nĩguo wendagwo utoranie gũkũ mũhuro wa riũa nigetha ũkagarũrwo mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondu mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩriragĩria ũmaraya, tondu umĩte ndoro-inĩ ya gũkũ thĩ na ũmaraya nĩ wa gũkũ thĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩriragĩria ũici, tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria kũrĩa indo itarĩ ciaguo. Nĩ wĩriragĩria kũrĩa kĩndũ ũtathiginĩire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nikio wĩriragĩria kũiya, tondu nongera kĩndũ kĩnene mũndũ aiyaga nĩ tondu wa nda. Ona gĩkorwo nĩ flat ũraiya kana nĩ nyũmba kana mĩgũnda, no getha ũrĩe na ũnyue. Nĩ mwĩrĩ ũyũ. Na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkararagia Ngai mũno, no nĩguo Ngai witũ arutire wĩra na moko make akĩũmba. Bwana asifiwe sana. Uguo mwĩrĩ ũyũ nĩguo rerwo ũrĩa wa gũtorania. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkanagio kũragana. No rĩngĩ na rĩngĩ, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, no ti ithuothe tũhana ũguo. Rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũragana. Mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũgerana ngero. Uguo gũtorania nĩkĩo ũraheo ũhoro wa gũtorania mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩrirĩirie maũndũ ma gũthira. Uguo kĩaria ũhoro wa gũtorania nigetha ũtoranie ũru-inĩ ũcio wa gũthira. Harĩ ũndũ ũngĩ tũtigaga mũno, mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩyendete ta mwĩrĩ ũyũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete. Na mwĩrĩ ũyũ ũngĩũrio ũikarage thĩ harĩa ũgataraga mbeca ũtarutĩte wĩra, ũyũ mwĩrĩ ndũrĩ thĩna, nĩguo ũngĩenda. Tondu mwĩrĩ ũyũ ti kaingĩ wendaga kũnoga. Bwana asifiwe sana. Uguo ũhoro wa gũtorania nĩ ithuĩ tũrarĩrio twĩna mĩhũmũ ĩno ya mwĩrĩ ũyũ. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nigetha mwĩrĩ ũyũ ũtoranie. Mwĩrĩ ũyũ ũtoranie na mwĩrĩ ũyũ ũkinyanĩre. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ ũrathwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrarĩrio ũhoro wa gũtorania. Tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ mũritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũkararagia biũ ũthamaki wa Ngai. Ira nĩ ndĩrageragia gwĩciria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na ũhoro wa mũndũ gũikarania na Ngai. Ndĩrona tareke hũthĩre kiugo kĩrĩa ndĩreciririe, na ndũgakĩae gũkiuga ũguo nĩguo kũratuirwo, no woire mwĩrĩ ũyũ ũhane ta wa ũikia na ta wa ũte wĩrege. Bwana asifiwe sana.
unyarare mwiri uyu na mwiri uyu ri ndukaunengere thimu ino angikorwo niyo igutuma ngwataniro yaku na Ngai ithuke. Mwiri ndukaunengere karamu gaka ndirakorire mwiri ndikani uri wagura gacati keru ukoraga gacati kau keru ri ndukoragwo bata na ribo ndukoragwo na bata na nyamu cia tondũ twandĩkĩtwo caici utaranagia kiratathi kiu gigiteaga nu kiria gigukuitwo ni iratathi riu ratarũra ũgĩtega ũgĩikagia dustbin-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kiragukenia. Ndĩreciria mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo uri kindu kieru uthamaki-inĩ wa Ngai, no kiria gikuite mwĩrĩ na kiria kirigicĩirie mwĩrĩ ndirecirie ni mehia matheri. Ugukorwo we no urute mehia mayo mate umathinĩkanie na kũu, mehia ma rũthũũro, mehia ma rũmena, mehia ma gwĩciranĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Kiria gĩgũtigara nikio gĩgwĩtwo ũtorania. Mwĩrĩ rĩrĩa ũtarĩ nomo rĩ tutikenaga ariũ na ithe witũ. Mwĩrĩ nĩguo tũrarĩrio ũhoro waguo, ũhoro wa gũtorania ariũ na ithe witũ. We wĩna hinya, we ũngĩkunywo ũigue ruo, we ũrarĩa na ũkanyua tiga rĩrĩa wĩhingĩte, cokeria Ngai witũ ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, rũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ nigetha ũtoranie maũndũ marĩa marĩ kuo. Aura kĩrĩa gĩtaragũteithia ũikie dustbin-inĩ. Tuanga kĩrĩa gĩtarĩ na ũteithio mwĩrĩ-inĩ ũyũ nigetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra thahabu ona ũkĩreherwo thahabu nĩ mũndũ yũkaga ĩ box-inĩ, ũrutaga box ĩyo ũkamĩiga kando ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ũkĩreherwo kĩheo nĩ mũndũ ũrutaga kĩrĩa kĩohete kĩheo kĩu ũgakĩiga kũraihu ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrendwo ũtoranie. Iratathi rĩrĩa wĩnarĩo meciria-inĩ ma ũru rĩthengie nigetha ũkona Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nikio kĩbataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ ĩno nĩyo yethagwo nĩ Saitani nigetha yũragwo, tondũ mĩrĩ ĩno nĩ imenyekaga nĩyo Ngai ombĩte mũtungate. Nikio yatũtĩrĩirio maratathi maingĩ ũguo ma gĩko na ĩkĩohwo na ngamu nyingĩ mũno nĩ ndaimono. Na korwo nĩ Saitani ũrorio, tũtingĩgomana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtingĩtũngana mũthenya wa rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, o tũtikoige tu Jesu Kristo arogocwo. Saitani nĩ akũhĩtithanagia ũguo njĩra ndũgatũngane na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtaiguaga gwathĩkĩra Ngai, no nĩ ũkwendwo kuma ũmũthĩ twarĩrie mwĩrĩ ũyũ witũ. Tũwĩre mwĩrĩ rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ ũici, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ marakara, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ waganu. Ohora waganu ũcio
Bwana asifiwe sana. Nigetha hote gutungata Ngai. Kiria gi thiini nikio kirakinyirwo. Nigwiciragia uhoro wa gutorania. Ngona mwiri uyu nigetha utoranie. Mwiri uyu nigetha ukaheo thumbi ya uhotani. Ni kuri kindu urabatara kunura na kweheria thiini wa mwiri. Kwina stickers ciekiritwo thiini wa mwiri. Ate uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru. Niki giki uratorania. Menya uratorania bara-ini na tareke twambe tutige gwiciria uhoro wa bara cia kiroho. Tamba uingire lebo-ini ya gwiciria riri uhoro wa bara-ini cia mawaganu. Ni utoretie waganu uri ogomeire mwiri uyu. Ni utoretie uhinga uri ogomeire mwiri uyu. Ni utoretie uici uri ogomeire mwiri uyu. Meciria maku ni matheru. Ngoro yaku ni theru. Ni utoretie umaraya utharia uri ogomeire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ni kuri maundu turabatara kwamba kwariria. Ndiu kana iramenya mwiri uyu niguo ugutuma utigwo hindi ya kanitha ya kinya Jesu kugira kanitha. Ndwambiririe kuwatha. Ndwambiririe gukontrol mwiri. Ndutige gukontrolwo ni mwiri. Ndutige gwathwo ni mwiri. Jesu witu ndaratwarana na mwiri. Maundu maria mendetwo ni mwiri githitiguo mandiko moigaga ati ni moiwo wega na maundu ma kiroho ni moiwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Nitugutoria ariu na rithe witu. Ni igeca ririku riu ringituma uranwo na muoyo wa tene na tene? Ni igeca ririku riri ringituma uranwo na uthamaki wa Ngai? Ni undu uriku uyu ungituma uranwo na muoyo wa tene na tene? Ni undu uriku? Bwana asifiwe sana. Niki muno rasaria. Imundu nagikiheo thine yothe twike yake ri. Norwo ni muoyo wa tene na tene mandiko moragia atiriri wakigunika naki. Wagunika naki. Uria wagutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru. Tathikiriria uigue. Na ndire hindi tondu ni mwiri uyu watoria. No cio ndukariganirwo ti mugambo wa muraika. Ni mugambo wa Jesu Kristo. Tondu ririkane we ni atoririe mwiri eguku muhuro wa riwa. Tathikiriria uigue. Uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru. Na ndire hindi uthikiririe muno ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku riria ria muoyo. Ati ndire hindi ngatharia ritwa riake uria wa gutorania na ni mwiri uyu. Ndire hindi ngatharia ritwa riake rithenge ibuku-ini riria ria muoyo.
Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue na ningetikira uthikiririe uyu ni Jesu Kristo uraria na ningetikira ritwa riake hari awa na hari araika ake. Uyu ti Johana riu uraria, uyu ni mugambo wa Jesu Kristo. Mundu ucio wa gutorania, uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo njeru. Bwana asifiwe sana. Agakihumbwo nguo icio njeru, na Jesu akoiga ndari hindi agatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku-ini riria ria muoyo. Na ningetikira ritwa riake, niagetikira ritwa riu riaku, niagetikira ritwa riri riakwa hari awa na hari araika ake othe aria mari iguru. Merwo uyu ni atoretie mwiri, ni mwiri turabatara gutoria ariu na ri ithe witu. Uyu ni atoretie mwiri, na maandiko makoiga uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Nino akamuraini ga gatandatu, uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Watongorio ni mwiri wa thiku jehanamu, watongorio ni mwiri wa thiku mwaki-ini wa tene na tene, watongorio ni mwiri na uici, watongorio ni mwiri na maheni. Maandiko moigaga andu aria maragia maundu ma maheni na makamekaga Ngai ndamendete. Bwana asifiwe sana. Watorio ni mwiri na mehia ma second ithatu. Ngai witu ni atutoranirie ariu na ariire witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atutoranirie. Jesu akoiga ndire hindi nie ngatharia watoria mwiri uyu. Ngai tuhotithie gutoria mwiri uyu nigetha ndukanatharie maritwa maitu ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai ndukanatharie maritwa ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndukanatharie maritwa mao ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai ndukanatharie ritwa riakwa, ndeithia kuhota gutoria mwiri uyu. Na haha niho Akenya mahenagirio, makerwo urute mundu ngiri urorero kana ritwa riaku ni riandike kana riratharithio. O kanitha-ini kwa mutungatiri ukerwo urute ngiri urorero ritwa riaku kana riandike. Na Wakenya itu wanakimbia, no ni hari undu mwe Ngai arandeithagia. Ngoro ici ni nyotu, ngoro ici itiri undu ciui, ciui warugama haria kigongona-ini wa mahe uhoro uguo niguo kuri. Marute wamera ni ngiri to matiri na roho wa gukurana. Ngagwetia ngiri military ngororere kana ritwa riaku ririho ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Na niui Ngai ti wa ciama iria mureciria. Na hau ni kwariria Perigamo na ahunjia ayo, ni kwariria Thuatira na ahunjia ayo, ni kwariria Saride na ahunjia ayo. Ngai witu ti wa karata.
Bwana asifiwe sana. Tigai kuhingica ngoro ici cia Ngai, cia andu a Ngai. Tuigirire 10,000 haha, rucio ni ukona 100,000 ugure ngari. Ngai witu ti wa giuthi. Nuhoro ucio gatandaiwo muno mitandao-ini na Ngai gwirira wa Kenya tha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo urenda ngari nene wakiruta 20,000 tithutha mieri 3 ni ukorwo wonete ngari, no ngamuiyaga na muhunjia wanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Rehe 5,000 njoki Rahabu ngurorere kana ritwa riaku ri take njokere kamũraini ga 5 nigetha munyite na turi urutani-ini uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru na ndiri hindi ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku ria muoyo. Ngai witu ti wa karata, na Ngai uria njaragia uhoro wake ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ndari mbeca aretha, tondu ngano, dhahabu, migunda minoru yothe ni yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai tuhe umenyo uria wi wa ma, na Ngai tuhe ugi uria wi wa ma, nigetha ritwa riaku riage guthario ibuku-ini ria muoyo. Ni utorie mwiri uyu, na gutoria mwiri uyu ni utorie na umaraya, ni utaorie na uhinga, ni uikare wi mutheru na uikare wihokete Ngai. O andu rabatara kurorerwo waikara uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondu tutirataukwo ni uria Ngai witu ahana na uria Ngai witu atari. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga Jesu Kristo akiuga na ndiri hindi ngatharia ritwa riake rithenge ibuku-ini ria muoyo, na ningetikira ritwa riake hari awa na hari araika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuhe ugi na umenyo ariu na ari a ithe witu. Kiria turendwo tutoranie thiini wakio ni mawaganu, nigetha Ngai aturi aturirikanite tene na tene. Ngai witu ni mwihokeku. Itanjira atiriri andu a Ngai, take njurie kiuria giki, itaithio rutaga wira uriku? 10% inafanyaga kazi gani? Gicunji kiria rutaga gia 10 ri kirutaga wira uriku? Kirutaga wira uriku gicunji gia 10? Ni uri wageria gwiciria memenyi cia meciria maku niki? Apart from gukorwo ni gukumirwo mamanyi indo ciaku na ki na migunda yaku na maundu maku ri, ni uri wageria gwiciria memenyi ucikie meciria-ini maku niki? Ni ui ndarikiri kumenya kindu 65% ya andu aria mehokekaga na icunji ciao cia 10 makoragwo mari agima nginya mĩĩrĩ-inĩ yao, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa Ngai ni makoragwo mari agima.
Mundu ni akoragwo akomeirwo memenyi ya meciria mathuku. Mundu ni akoragwo akomeirwo memenyi ya thuti cia mwiri kwiririria maundu maria mari maguthira. Mwathani arogocwo. Cianangi niki kiria kianangaga hekalu ino ya Ngai niki gikagiria hekalu ino ikare itheru. Bwana asifiwe sana. Jikana ne wa understand. Ungikorwo wi mwihokeku biu na gicunje gia 10 ni kuri cianangi komagwo thiini wa mwiri waku. Na jikana ni ukunyita. Tondu mwiri uyu niguo hekalu ya Ngai. Mwiri uyu niguo umagaraga ugathie kuhanda, niguo umagaraga ugathie kurima, niguo umagaraga ugathie kumatha na gwetha naki. Uguo wambaga gutuo mugima uthamaki-ini wa Ngai. Kianangi kiria kinene gikomagwo ni kiria kingiananga ngwataniro yaku na Ngai. Kianangi kiria kingi kumu thiini wa mwiri-ini waku ni kiria kingikira hekalu ino ya Ngai giko. Uguo andu aingi aria agima uthamaki-ini wa Ngai na ndikuga horo wa ugima aria mohigirire muno horo-ini wa wira wa Ngai na aria meyokekaga na icunje cia 10 ni kuri maundu mathengagirio mwiri-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo mwiri waku ndunginyiteka ni daimono tondu ni ukumeirwo cianangi. Mwiri waku ndunginyiteka ni saitani. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wehereirio memenyi. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo mwiri uyu niguo wambaga gutungatwo ni indo iria uraruta na moko maku gatamburukia. Iheo iria uraheana thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Indo iria uraruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Magongona maria uraruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai urutaga tondu wi mugima meciria. Uguo meciria maku matingiatakwo ni memenyi. Matingiatakwo ni tugunyutu. Ugicoka guthie kuingira biashara-ini yaku ukoragwo wi mugima. Ukoragwo kumeirwo kiria kingithukia ngwataniro yaku na Ngai thiini wa mwiri waku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka rugendo riu tondu rutikorwo rwi ruhuthu. Andu aingi aria matorania uhoro-ini wa fungu la 10 ni matheraga. Na ndiroigwo gwete ni getha urute kana wongongerere tondu urutani-ini wa uhoro uyu. Uguo meciria maku makoragwo me magima. Ngoro yaku ikoragwo igithugunda maundu mega. Tondu wikaga uguo ni getha ti ukenie mutungatiri, ukenie Ngai uria wagwitire. Witigagira kwihia mirutire-ini ni getha ngwataniro yaku na Ngai ikorwo njega tondu ni Ngai wathanite. Bwana asifiwe sana. Uguo mundu uyu urenda kuhingia watho wa Ngai na njira ya mirutire ni agiaga meciria magima, ni agiaga ngoro njega na ni atwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka wira wothe Ngai angikwihokera, gatagati-ini ka wira wothe Ngai angikuhe, ni umenyaga atiriri kwanyu ri mbegu iria uhandite nene ya gicunje gia 10 ni ukumirwo kianangi kia umaraya, ni ukumirwo kianangi kia uici, ni ukumirwo memenyi. Bwana asifiwe sana. Cia kwiririria maundu ma guthira
nĩ ũkũmĩirwo ũrimũ wa gũcumĩkĩra indo ciene, nĩ ũkũrĩtwo kũ. Na wakũrwo nĩ hinya mũno ũmemenye ĩno yũke gũthaka nawe, nĩ ĩramenya mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũmemenye ici nĩcio itũmaga twage kwĩhokerwo nguo ĩno njerũ. Tondũ ũmaraya nĩ kũnina ũninaga mwĩrĩ. Tarora nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkaga na ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ũici, ũiti wa thakame, maũndũ macio nĩ gũtũma matũmaga mũndũ athahe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩgetha rĩtwa ritũ kana marĩtwa maitũ matigathengie ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ tũrabatara gũthengia memenyi iria itakenagia Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno, gũthengia cianangi iria cianangaga meciria, tũgeciria meciria mathũku, tũgathiĩ kwananga hekarũ ĩno ya Ngai na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ twanyitanĩra. Gatagatĩ-inĩ ga gũtorania kũrĩa tũrendwo tũtoranie, tũtirendwo tũtoranie nĩgetha tũtonge, ti mbara cia gũtaha mahiũ na kũrĩa, tũrendwo tũtoranie mbara cia kĩmwĩrĩ nĩgetha tũhumbwo nguo njerũ. Ũrendwo ũtũranie, ũtorie mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũhumbwo nguo njerũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũrendwo ũtoranie ume ũhinga-inĩ ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ũkoroku nĩkĩ? Gũkoroka. Gũkoroka gwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Gũkoroka rĩ, kamũira tũkwĩrwo nĩ Mylan and Fred haha rĩ, ũrĩa gwĩtagwo na Gĩthũngũ, o nĩkuo gwĩtagwo grid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona nĩ mũĩ. Ũkoroku ti wa Ngai. Ũkoroku rĩ nĩ memenyi ya ngwatanĩro yaku na Ngai. Grid, Graton githĩ ti mũndũ mũrĩi, mũndũ mũkoroku. No nĩ metire Jesu Graton, mamwĩtire mũrĩi. Andũ a gũkũ thĩ tiega. Ũhoro wa gũkorwo wĩ grid na mbeca na indo cia thĩ nĩ memenyi ĩngĩgiria ũkona muoyo wa tene na tene. Angĩkorwo twĩrĩtwo nĩ maandĩko tũtigakorokere ndibei-rĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa mesa ya Bwana, nĩ tũhetwo mũtaratara nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo greediness nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mwĩrĩ waku ũkorokere maũndũ ma thĩ, na wakorokera maũndũ ma thĩ nĩ woranwo na nguo ĩno njerũ. Na kaingĩ mũndũ mũkoroku akorokagĩra indo cia gũthira,
ti andũ aingĩ igua makiuga nĩ akoroku nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai makorokagĩra indo cia thĩ, na nĩ wonaga andũ meho makoragwo me haramu, andũ haramia. Niĩ nĩ ngenaga nĩwe ũkĩruta igongona rĩaku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 mũico wa mweri kana harĩa wonera mbeca, to nĩ thigino yaku. Tarora mũthuri wa hau hanyu neighbor arĩa managũra mĩgũnda ya ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, kũndũ kũrĩa kũhana ta kũrĩ andũ matarĩ ogĩ. Wone na magĩthiĩ mathia makĩhũgũraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkoroku ndũkona Ngai, na ũkoroku ũringithanagio na ũmaraya na ngui. Bwana asifiwe sana. Ai. Ũkoroku ũringithanagio na mathaga matatũ ma Saitani, ũringithanagio na nyamũ ĩtagwo ngui na ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ngui honoku. Ngui nĩ ngui, ona iria ithambagio magũrũ na mwĩrĩ na ikahakwo maguta ma Faroni na haha mũgongo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngui nĩ ngui. Ona ingĩtirwo-inĩ ĩhote gũtwarithia ngari na ĩhote kũrora mwana, ngui nĩ ngui. Na ndĩhetwo bario ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndĩrĩ bario, tondũ nĩ ya nja wa itũũra kũrĩa arogi marĩ na andũ arĩa akoroku. Na andũ arĩa akoroku nĩ ũgwati, nĩo wonaga makĩhĩngĩcithania mathabu nginya hĩndĩ ya macakaya kwanyu. Ũkonaga mbeca ciarutwo ũgakona nĩ akanja ibuku, ũkona kwĩna mũcango wa ũndũ fulani nĩ akanja ibuku. Nĩ ũkoroku ũcio, nĩ wa nja ya itũũra. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngui nĩ ngui, na gatagatĩ-inĩ ka ũkoroku na ngui na hũri maraya nĩ mongagĩrĩrwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũrogi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ anja ya itũũra, na mũndũ ũcio ũkorokagĩra nginya mũgũnda wanyu, ũmenye ũcio ti mũhonoki. Ona korwo ekĩrĩte gako ka ũthingu, ũmenye ti mũhonoki. No tuĩrie nginya rũciaro rwa mũndũ ũcio rũikaraga atĩa. Magaga nginya riri wa Ngai, makorwo mahana ta mahĩte nĩ mbaa mwena ũyũ, na nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa mwererũ ũrĩa agakorwo hana hahu gũtacũnũkĩte. Makorwo na irema cia ngoma tondũ nĩ cia kwao, na guoya ũtathiraga thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa ũkoroku nĩ roho ũgwati mũno. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, na nĩ ũiyũrĩte makanitha-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩenda gũthurwo tũtĩ-inĩ twa kanitha. Niĩ na ndathurwo handũ ona chairman ona waki Kai, ona wa mũnanda gwitũ, ona tũngĩthiĩ ũguo tũtũngane anake rika rĩakwa, athuri rika rĩakwa,
tori ni tukiume telefoni ya gwitwa nake tiga tukwenda gwika undu munai uigua mutigana ina bishop inyu tigana ina bishop thurana na radio ni ngwenda gatiga sala no dina heo Bwana asifiwe sana. Niwe tondu mundu ni akoragwo ehana na wira wake. Kaingĩ na kaingĩ mundu ni akoragwo ehana na wira wake. Uyu no kumugio na mamunengera ona ngiria ri ni egugicokia no ndangiria no ndangioneka. Ni kuri ungiumagiria mutwe nigetha thurwo ahote kuiya no cio ni ahotaga kwiyunura ngothi ya kuonania tibise maundu-ini macio. Bwana asifiwe sana. Ukoroku ucio ni ukagiria wone Ngai. Mwathani arogocwo. Nguo ĩno ndwĩhumbo na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Niĩ ndirĩ handũ ndathurwo gũtongoria. Tiga kanitha-inĩ njoke njũrio kĩũria rĩ kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa gatano eroiga atĩa rĩ ngakĩmera eroiga atĩrĩrĩ ũrĩa wa gũtwarania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. No menyai nigetha marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ tũrabatarania tũtorie mĩĩrĩ ĩno, ũtorie mwĩrĩ waku na niĩ ndorie mwĩrĩ wakwa. Tũtigithũkanie mwĩrĩ ũyũ na maũndũ marĩa mekũgiria tuone Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na maũndũ ma kĩmwĩrĩ ndakwĩra nĩ moĩwo o wega nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ararĩ mũici, ũrĩa nĩ ũrĩa ũrawayaga mbeca cia macakaya agakanja. Ũyũ aruta 3,000 ũgakanja ũkandĩka nĩ 1,000 ũgaikia 2 mũhuko. Makorwo na mabuku merĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkũ thĩ kũiyũire thĩna mũingĩ, kũiyũire ruo, na nĩ ũrendwo nguo yaku ĩikare ĩ theru. Nĩ ũrendwo ũtoranie, nĩ ũrendwo ũhumbwo nguo ingĩ njerũ, na nĩgetha ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, nĩ erirĩirie gũgatũrania nawe wĩrirĩrie gũgatũrania nake. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩwe harĩria nĩgetha ũtoranie ũhumbwo nguo icio njerũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ waigua nĩ ũkũruta memenyi iria ciĩ thĩinĩ waku iria iramemenya muoyo waku wa tene na tene, irakuonia atĩ maũndũ mega nĩ gũkũ. Nĩ watua matua ma gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanire. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Makanitha matũrarĩkanĩire nĩ niĩ nawe. Ti therũ
turereirwo Perigamo, tukarererwo Thuatira, Saride turi okuo, riu turorete mugendi wa kana Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka makanitha maya ri ni kuri kanitha muraika uria urathamaka na roho uria muru urathamaka kuo, na kaingi roho muru ni akoragwo akuite andu aingi. Wega wa Ngai witu rekei utuigane, kiugo kia Ngai witu rekei gituigane, rekei tuiganwo ni utugi wa Ngai, rekei tuiganwo ni thayo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuiganwo ni kiugo giki, tondu kiugo ni Ngai. Iri tugiaga kuiganwo ni kiugo niki kingi gutuigana ari na rithe witu. Uri matuma kuigua ni akeigue uri roho arera makanitha. Kuria kanitha umwe kuri giti gia Saitani giikaraga kuo. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Wathi kuria Thuatira kurekereirio roho wa mundu muka witagwo Jezebel, na wira wake ni kunina. Jezebel ndokite hau ni undu wa sirika, okite hau ni undu wa kuguithia hunjia, okite hau ni undu wa kuguithia tungatiri. Ucio niguo wira wa Jezebel githi tutiathomire. Ndari na bata muno na sirika veratagete ariithi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuteithitie na tukamenya na tugatauku. Tuingira na kuo Saride tugakora kwi maroho mugwanja ma Ngai, na macio ni tugucoka na thutha hani onoko ni muthenya wa rucio kana riria Ngai witu egutwihokera. Tumenye atiriri uhoro wa maroho maya mugwanja ma Ngai, ona njata iria mugwanja tuhutie uhoro wacio hanini, na Ngai witu ni egututeithia. Riu ni tukirorete kumira ningi Saride, ni twamenya kwina nguo irabatarania tuhumbo, na twamenya mwiri uyu niguo urendwo toranie, tondu mwiri uyu niguo wa guku thi, na mwiri uyu niguo wa wira wa moko ma Ngai. Amen. Riumba riri ni wira wa moko ma Ngai, na tondu wombeirwo guku thi nikio turaga wiriragiria gutura guku. Bwana asifiwe sana. Wiriragiria gutura guku no ruwaga na iguru. Na mwiri uyu uritwo ni giko, no mwiri uyu ungi tukugia kuu ndukarwara. Mwiri waku ni mweru, na ti wa riumba ria tiri, ni wa riumba ria roho. Uguo nikio urendwo mwiri uyu toranie nigetha uheo kiheo kingi kiega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na rithe witu na mweke wega. Na ni wega ni tondu wa gukiririria kwanyu, na no tuguthii na mbere na kuigua uria Ngai witu arenda. Tuonane muthenya wa rucio rucini. Ngai witu atwitikirie na atuhotithia. Ugikorwo wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo, we uyuirwo ni tha no tugi, honokia na uhotanire. Ni matuo mega na marumu ndatua magutigana na mehia mathe na mawaganu mathe. Numirire kiugo giaku ni tondu ni githeru na ni kiri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho.
nigugutia na ngagukumia muno we Ngai wa iguru, we wahonokia thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyingi, we wamamenyerera na wamahotithia gutua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu aromagitira na aromaturia na aromahonokia. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai nigetha amarute na amathomithie maundu me thiini muno mohoro wa thamaki wa Ngai, nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyu, no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyu, na ni wega-ini no tugi wa Jesu Kristo mwathani witu tuhone twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega, na thayu no tugi wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyu. Muiganwo ni utugi wa Ngai, na muiganwo ni kiugo kia Ngai, na muiganwo ni thayu na riri wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. God bless you. Tukionana rucio kiroko ni tondu wa mwathani. Moya ke mabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Amacokeirie oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonyo thamaki-rĩ, tabatithĩtio na maĩ na mwaki. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio